Kĩaria na andĩki a ndeto mwene gĩtwa rũvonge rwa KTDA bũrũri-inĩ Enos Njerũ nĩndiaugĩte mũigana wa kiro cia manjani mirioni 100 iria ithitoo rĩa Mombatha nĩigũkorwo ciendetwo mbere ya arĩmi a manjani makarĩhwo mbeca cia mbonathi mweri wa ikũmi. Njerũ agatarĩria gũcererwo kwendwo gwa kiro icio cia manjani tigũkorwo gĩkĩhutia marĩhi ma mbonathi na njĩra wa yothe, gũkũ agĩkanyĩrĩria arĩmi mwaka ũyũ nĩmakwamũkĩra marĩhi ma mbonathi me igũrũ mũno gũkĩra iria makoretwo makĩrĩhwo mĩaka mĩnini ĩvĩtũkĩte. Direct sales yenderi nĩ ya movaga volumes nyingĩ mũno, na kuma yambanwa nĩ twakorirwo tũkĩlose over 16 million per year iria ciathiĩcaga na direct sales, na tondũ nĩ twĩkĩte amendment cia law kana cia act iria in the second reading kũrĩa thĩinĩ wa national senate nĩ tũrerĩgĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wa liftwa nĩguo tũcokerere direct sales. Ĩndĩ ta njĩra ya kũthira thĩna wa macani ma arĩmi gũkorwo magĩikara thitoo kavinda karasa mataimendie, Enos agatarĩria rũvonge rwa KTDA nĩ rũraranĩria na bondi ya kũramata ũkũria wa manjani bũrũri-inĩ nĩguo gwĩtĩkĩria wendia wa manjani wa ĩmwe kwa ĩmwe mbere ya watho wa gwĩtĩkĩria wendia ũcio wa ĩmwe kwa ĩmwe gũkavĩtũkwo nĩ mbunge ya seneti. Na mbuge even now wana mbere ya that law ĩkathiĩ na mbere kwĩna certain approval tũrakora tũgĩseek nĩguo approve buyers mangĩenda direct sales ĩga-approve andũ makĩendia mbere ya watho ũgatuĩka wa gũcenjua. Akathithũria merire kwĩte fertilizer ĩratanywa gũkinya bũrũri-inĩ tarĩki 10 mweri wa kenda, na mweri ũcio arĩmi magakorwo magĩkinyĩrwo fertilizer ũcio matingare mao. Nĩ tũretete fertilizer thaa ino meri ĩrĩa rĩũkĩte kũndũ kũretwa Namibia yaturakwa nĩguo ĩronania na mbere arĩmi meri ĩngĩ akinya ũmũthĩ ĩrĩa ĩna fertilizer, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ruti iria meri ikoragwo ikĩthiĩra ya nguvi nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa Hamas na Israel, kati ya Hamas na Israel, koguo meri nĩ irathiĩ igakapturwo na kũu, koguo makaũra rĩu irathiũrũrũka na ruti ĩrĩa ndacapio ya South Africa, na koguo nĩ ĩrongerera mĩthenya ĩrĩa meri ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinya. Kuona mĩario ya Enos yũkĩte thutha wake kũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ rũvonge rwa KTDA nĩ ũranĩrĩrĩte kũrutanithia wĩra na atongoria othe nĩguo gũkacĩrithia sekta ya cai na nĩguo arĩmi mathiĩ na mbere na gũtetheka na ũrĩmi wao. Ngeganania arĩmi othe ya East na West makorwo mai ũndũ ũmwe. Issue cia quality nĩ ngorwa ciothe ngĩciecera strategy ya kuona nginya ũrĩa andũ a West nĩ makũbota gũ improve quality nĩguo manjani mao makorwo mai mega. Vanduri va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩbunge kĩa Runyenje kaunti ya Embu, niĩ mbĩta Dennis Fundi.